Aciari a thukuru wa Hillside Academy mwena wa Endarasha kaunti-ini ya Nyeri umuthi ni macokirie makinya na thutha kuma riria mwaki watuthukire tariki 5 mweri wa kenda mweri muhituku na gucina ciana 21. Mucemanio wa umuthi uma wa aciari ya kumenyithio makinya maria matacukitio gutigirira ciana ciao ni ciagie na ugitiri wa kuigana hindi ria igakorwo igicokereria thukuru gatatu ga kiumia giukite. The government has assisted the parents so that they are able now to bring back their children to school. In addition to that, the government has also provided 21,000 shillings for each of the 143 parents of the boys who are in that dormitory because the boys lost their personal items. So the parents have been provided with 21,000 shillings among other assistance that the government has done so that they are able to buy some personal belongings to their children. Tariki cia gucokereria kuringana na Ministry ya Githomo iracenjirio kuma muthi wa mwambiririo tariki 7 nginyagia wetatu tariki 9 kiumia twerekeire kurumirira utaro kuma kuri mafundi maria maratongoria mihang'o ya waki guku. When we went round and the team gave their recommendations, we realized that the school is on top gear. They are moving very fast. They are working 24/7. They have done a lot of constructions and reconstructions to ensure that the runners are comfortable when they come back to school. However, when they came yesterday, we realized that there is some work that was incomplete, and the fundis told us that it was not possible to complete by Sunday. Na niguo guteithiriria imwana 143 iria irakomaga kuhota gucokereria hatari mihinga, thirikari ni igurite godoro na mirengeti 200 ikaheana irio cia kuria ta mucere na mboco, thabuni undu umwe na tauro cia utheru kuri ciana cia airetu. Safety is not something that we can take for granted, so we have to ensure that things are in place. We have settled for Wednesday, so that even if they complete before Wednesday, the school will take time to reorganize themselves, have staff meetings and the rest, to ensure that when the learners come in, those that are sitting assessments will just go on because the neck portal is already open. Aciari ao ni mahetwo mbeca cia kugurira ciana icio uniform na indo ingi iria marabatara niguo guikara wega cukuru-ini. Ithuĩ nĩ gĩkeno twĩnakĩo kĩnene mũno ta aciari a Hillside nĩ tondũ wa cukuru itũ gũkorwo nĩ gũcokereria ona gũkorwo nĩ twahĩtũkĩra ihinda iritũ nĩ tũrera Ngai nĩ thengio. Ni hoya rĩakwa no rĩmwe rĩrĩa ingĩhoya harĩ anene a gĩthomo na mwene cukuru ndĩgakorwo ĩrĩ compulsory kũboard, ikorwo kwenda kwa mundu kuboard. Ciana icio nĩ ciregete gũtwarwo cukuru ĩngĩ, ona ndĩrarĩ cukuru ya ntagwo atĩa Westland Primary kũmethera cukuru mararega marauga megũcoka cukuru yao tondũ nĩ maiguanaga na arimũ ni matuikite ta family. Hillside ni ta family. Hamwe na mogaruruku mangi maria mekitwo thukuru-ini uyu ni kunyihio kwa namba ya arutwo aria marikomaga kuma arutwo makiria ma 300 nginyagia arutwo 195 guthamio kwa riko kuma hakuhi na nyumba cia toro na thukuru gucenjerio rangi wa hau kabere. Niyo tumite thitima itambe itura riri, yani ni turona development ya itura igikura. Akonita ohoro wa mai guku cukuru twahoyaga mai guku cukuru. Hillside tutirauma, Hillside turatura kuo, Hillside tukarutwo kuo ni ciana citu kurikia. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.